He njigua tukoragwo tugithikananiriria na igakorwo igikithikiriria na ikanjuria kana no ngorwo thondekete thinema ina urikarikeru ya undu muna nayo thinema yo nene ri arendaga ngorwo ngirikira ngimutariria cia mwati na harika na urikeru na kana neire runye nyambe ndimwire itire runye na thinema ni thondekete nyingi ikwaria ikonie mwati na harika no tondu nituthikananagiriria ri na wina njigua ri reke ngwaririe na wandanduku makiria na niguo ngorwo ndarikarikira makiria ya urikeru uria ungikorwo ukiira ati ni ndikite koguo ndikandikire makiria na niguo ngohote gugutariria na urikeru murikeru cia mwati na harika. Mwati na harika ti kurutwo irutagwo, mwati na harika ni gutwarwo itwaragwo na itwaragwo ni kimwana na rika riake na itwaragwo githaku kia muiretu uria ugutuika nyina wa mwanake ucio warikia gutwara mwati na harika na koguo mwati na harika ni gutwarwo iritwarwo ti kurutwo irirutwo gitumi ni kuma iriuma nanja itirikorwo cienja ino ciakorwo igitwarwo naguo mwati na harika ukoragwo ukirugamirira uthingu wa ucio watwara na uria makuoyana nake matuike a kuhirigana koguo ikurugamirira mwanake uyu na muiretu uria nio magukorwo mari ithegi na gitoka koguo uthingu uyu ri urikorwo uri wa ithegi na gitoka na nio maguthie matuike a guikarania na koguo ithegi riri tukorwo kwa mwariki ithegi ririkorwo ri kwa mwariki riria gitoka kirikorwo ki kwa gitoka koguo githegi ni gutuika kirituika gia kuhandwo githegi kirituika gia kuhandwo riria gitoka kirikorwo ni gia kugaya na ni gia guturia koguo ithegi no rihohe no gitoka gitihohaga na koguo gutire hindi urikora githegi gigitura gitakuhoha gitumi no kimunywo kana gikorwo haria turahota kuhariria ngundu no gitoka ona githigi kingiehera gitoka kirikorwo kiri o haria na koguo haria rutere ona ungitinda ukiunguma rutere ugatonya na rutere riria ma igoka ihande gitoka gigatigwo o haria kiagirire na koguo gitoka gitithamaga gitoka gitieheraga koguo gitoka giikaraga o haria kiri no githigi ni gituikaga gia kuma haria kiahandirwo nikio rona riria urikora mwati na harika no kuo kuhanda ithegi nario ithegi riri nirio rikuhandwo ari uthingu wa mwanake uyu ariwe gitoka na muiretu uyu ariwe githigi na koguo urikorwo ni uthingu wa aya maratuika kuoyana gitumi githigi kirihandwo githaku kwa nyina wa muiretu ati githigi kirihandwo githaku kwa nyina wa muiretu riria gitoka kirituika gia gutherio kuria kwa mwanake ari kuo igai ria igai ati kiria gitoka kirikorwo ni kuiga kiriiga no riria ithegi ni kuhandwo ririhandwo na ucio niguo urikorwo ati ni hari utiganu na ngurani nene muno ya gitoka na githigi gitumi githigi kiahandwo no gicoke kiniare na no gicoke kimunywo no gitoka no nginya giture koguo rwere rwa gitoka ni ruturaga ati haria niho hari gitoka kiria nikio gitoka ono ngigereria ku gitoka kiu gitiricenjia gigutura gitoka no githigi ni githamagio kana gikahoha na koguo ucio niguo urikorwo uri utiganu ati gitoka kirikorwo kuria kwa mwanake gitoka kirikorwo kuria kwa mwanake no nakio githigi ri kirikorwo gigithaguku kia nyina wa muiretu
uria urikorwo ati mwanake uyu watwara ari gitoka atwara kuria kwa muiretu aegethege kiritwarwo githaku kia nyina uria uriugaga atiriri riu uyu ni atuika muru wakwa gitumi ni mahirigana na mwari wakwa na kwoguo Mwati na Harika uria twauga niguo githigi ndwamukagirwo ni mundu murume. Gutire mundu rume wagiriire kwamukira Mwati na Harika. Mwati na Harika wamukagirwo ni nyina wa muiretu na uria urimunengera ni muruwe kimwana giki kirenda kuhirigana na mwariwe gitoka giki kirenda kihandwo ithigiriri kiu nikio kiritwara na kwoguo ona aria mariuga tutikwenda nginya na mahunguri makwenda maragara ri matwara maragara matiagiriire gukorwo mari na mundu murume muthuri. Kwoguo muthuri tu orikorwo akuite maragara maya akanengere muthuri uria ungi maragara maya marikorwo mari na mwanake uria urakorwo niwe urabatara gukorwo agituria uthingu wake na arinengera nyina. Na kwoguo mwanake onake ndarinengera mundu rume ungi ndarinengera ithe Mwati uyu na Harika eno. Mwati uyu na Harika eno wi maragara ri mwanake uyu no urikorwo akuite na anengere nyina uria ni nyina wa muiretu uria agutuika muruwe kumania na hau. Kwoguo Mwati na Harika ario kuo ithigi ritihutanagia na mundu murume giki gikoragwo kiri ngoka na ithaga ria githaku niguo uthingu wanjie o haria githaku gitumi kigongona kiria kinene muno ni githaku na kwoguo mwanake uyu niguo ariuma githaku kiria na uthingu ri mena mwari niguo nao magaturia uthingu ri nikio waigua ni mahanda uthingu guku githaku kia nyina na tondu kuu nakuo nikuo mwanake uyu aribatara rurira ri rwacia ngenge ciake ri nikio atuika nikuo akuhanda githigi giki niguo nake kuria magucoka mathie na ithigiriri ri agatuike gitoka niguo nake aturie kiria agukorwo agaite arikio igai gitumi igai nario rirituika ria gutherio ni gitoka. Kwoguo mwanake arikorwo ari gitoka na muiretu arikorwo aithigi. Kwoguo muiretu ariruta uthingu githaku kia nyina na nikuo kuritwarwo Mwati na Harika. Ti kurutwo ni gutwarwo Mwati na Harika. Uria ritwarwo ni mwanake na rika riake nduritwarwo ni ithe na agendi ake. Ona gwatua kwamukirwo nduriamukirwo ni agendi uria mukirwo ni nyina wa muiretu ari woricoka atuike nyina wa mwanake na arinengerwo ni mwanake gitumi haha ni mwanake urenda kuhanda uthingu wake na niguo auma na uthingu guku kwa nyina athie naguo kwao niguo akauturie. Na kwoguo Mwati na Harika ikoragwo ikirugamirira uthingu wacio mwanake uyu na muiretu uyu moyana niguo nao magaturia uthingu na niguo muiretu uyu nake atuhote gutwara githigi giki githaku kiria aguthie nake atuike wa kwamba. Kwoguo we tuthikananagiriria o we wi mbuguiro we ukwendaga gutaukwo makiria cia Mwati na Harika ni ndagikwira Mwati na Harika noguo ithigi no nakio kimwana ri kirikorwo gigitoka na niguo gitoka giki na ithigi riri ikorwo ni ciathie ati githigi kihanda na kio gitoka giaturia na magiturania mari igai riria rigukorwo ati njiarwa ciao ni ihotete gukorwa igituria uthingu o uria mahandire kuma o githaku kiria kiari kiriri kia muiretu nake mwanake agigituika ati ni aumire kiriri kiu ena uthingu uria mwagiriru gitumi thingira uria ni guthingira guthiururukiria kugitira uthingu uyu ati thingira urikorwo ri wa guthingira guthiururukiria kugitira uthingu uyu wa njiarwa ici cioka guku gukenga. Kwoguo thingira urikorwo tu ni wa kugitira uthingu uyu ukiri thingira kwa kugitira uthingu na kugitira uthingirite kuthingira ni guthiururukiria na
kũgitĩra ũthingu ũyũ.